Karibu sana mwiroreri thiini wa Ugikuyu Star TV guku tugikiuga ni kukwanja ta ya rurire mwiroreri wa Ugikuyu Star TV ri tugithia na mbere tukorwo tukihinyia ndeto ciegie matha Mwihaki Hinga o hamwe na Muigai wa Njoroge. Nguririkanie ati eria ya kiumia giki ni magikoretwo na njikanirio ya miario kuria nyenda-ini cia ukinyaniria. Oho ri mundu ugwitwo matha Mwihaki Hinga ri no agithiete na mbere na agagikorwo akiaririria mundu uwikaine ta Muigai wa Njoroge, na haria agikiugite ati gwa kahinda gaka ndeto ndito muno ciegie uhiki wa Muigai wa Njoroge na umenyo wa Muigai wa Njoroge wegie unduire wa Ugikuyu. Mundu ugwitwo matha Mwihaki Hinga ngiguthomera uria akiandikite haria page-ini yake ya Facebook ni atiriri: Muigai wa Njoroge has taught me several Kikuyu idioms and proverbs I never knew, e.g. maraya makanuo, verbal prostitutes, thata ya umenyo na ugi, barren of knowledge and wisdom. Indeed, this man is blessed with the mystery of Kikuyu language. However, when it comes to Kikuyu culture, several quarters argue that he is not always spot on. For instance, his dowry occasion portrayed Nigerian culture more than it did Kikuyu. It was a mixture of Christianity, the master of ceremony, and the songs that were sung, Nigerian culture, the dress code, and the English culture. His children were introducing themselves in UK accent, so Kenyans have been left wondering, was it a Kikuyu culture event or something else? Ocho ni matha Mwihaki Hinga akigerete gugikorwo agitariria na agakiuga atiriri ate kumana na ciugo iria Muigai wa Njoroge aragikorwo akimuikia ni agithomete ka undu na ni agithomete ati icio ni thiomi cia Ugikuyu. Kiugo kia mbere ri ni maraya ma kanua, haria matha Mwihaki Hinga agikiugite ati iminite na githungu ni verbal prostitution. Oho ni agithomete kiugo kingi kiria gitagwo thata ya umenyo na ugi, haria agikiugite ni barren of knowledge and wisdom. Hani haria matha Mwihaki Hinga agikiugite ati Muigai wa Njoroge ni akirathimirwo ruthiomi rwa Ugikuyu. No oho ri matha Mwihaki Hinga ni akigite na nganja na uhoro wegie uhiki wa Muigai wa Njoroge uria uragikorwo ugitafanio, tondu agikiugite atiriri akiri na nganja na uhiki wa Muigai wa Njoroge kuona ati ndunagitafanio ta uhiki wa Ugikuyu, kuona ati urakihanaga ta uhiki wa kuria bururi-ini wa Nigeria. Agikiugite atiriri ati ona ma MC uria marakihanaga ri na nyimbo iria ciragikoragwo cigikinwo kuria ri acikihana iria cia kuria Nigeria. Na oho agakiuga atiriri ona dress code kana mikirire ya aria marakire kuria uhiki-ini ri agikiugite ati ikihana ya kuria Nigeria. Oho ne agikiugite ati ona ciana cia Muigai wa Njoroge onacio ciragikoragwo cigikiaria githungu gia kuma kuria mwena-ini wa UK. Koguo agakiuga ati Akenya aingi makiri na ciuria nyingi kwiyuria ati kana uhiki wa Muigai wa Njoroge uragitafanirio na njira ya Ugikuyu. Kuma guku kwa Ugikuyu Star TV tutikiri na maundu maingi ma gugikorwo tukiongerera, no tugagikuria atiriri we uhiki wa Muigai wa Njoroge ri urakiwonire ukihana ati ni wa Ugikuyu oi kana urakihanaga wa kuria mwena wa Nigeria. Gina kahinda kangiri guku ni kwa Ugikuyu Star TV.